Anyumba ĩmwe. Hey. Haya, tuthi page 2. Rogama page 2. Kwena rĩrĩ Kamau. Ya? Kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kaseveni Kathiani rĩ, Machakos County rĩ. Matiri andũ mariona guoya thutha wa kuona after 3 bodies of their neighbors were discovered in a nearby thicket. Rĩu na ndoi tora rĩu makona atĩ kwĩna mĩrĩ ya andũ atatũ na neighbor ciao matiri maramenya nĩkĩ kwathire. Tondũ menye ta imagine kama ũigwe guoya neighbor onire ngui yũkĩte na gĩcunguruma kĩa nyama. Nyama ya mũndũ. Ndikĩrĩrie. Hatarĩ ũndũ ĩna kĩeha. Taigwe. On Sunday afternoon on June 14th, a neighbor's dog came home from hunting with a catch of her puppies. Yani ngui yathite kuhita kana gucariria twana twayo gya kuria. The dog's owner akiona yukite na kinyama. The dog owner suspected it was not a normal catch, and on investigation ikiona ni kũgũrũ gwa kana. Hey. Rĩu nĩguo aigire mbu. Andũ magĩgĩũka magĩcaria nĩguo mathire makĩona the remains of a neighbor child that had been reported missing together with her pregnant mother and elder sister. Rĩu borithi nĩ maragĩka atĩ nĩ maragĩka ũthuthuria nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno. Nĩ marethana na mũndũ ũcio wekire ũguo ũrĩa wamoragire. No kũratuĩka atĩrĩrĩ. Kũratuĩka nĩ mũndũ ũretwo wa mbua. Kũratuĩka hena mũndũ ũrakũĩrwo. Detectives have identified 23 years old Amos Wambua, Grace's husband, as the primary suspect. Haya harĩa kando rĩ nĩ ũndũ ũronekire gũkũ Kilimani gũkũ Westlands andũ makĩnyua cai handũ hetagwo Chai Wall restaurant gũkũ Westlands thaa 4:30 cia ũtukũ ira rĩ iyo ũtukũ rĩ mĩkorero kĩrĩ raingĩra nĩonire video ndimĩonete ta ndũmĩra haya yonera kĩrĩ mohoro-inĩ nona kama mũkĩnyuaga cai tondũ gacai andũ maranyuaga arĩa kĩrĩa mũndũ akĩnyuaga rĩ harokire andũ erĩ mara execute a 25 minutes crime mararuta mĩcinga mararuta pistol na marera andũ othe maneane indo ciao cia goro na maraire thimũ 6 cia iPhones imwe ya Samsung na a HP laptop na kũringana na video na mũndũ wandĩkĩte rũgano rũrũ rĩ manager arauga atĩrĩrĩ they knew what they wanted. The robbers said didn't touch anyone's handbag. Marenda thimũ peke yake. Thimũ, laptop, thimũ iPhone, smart Samsung. Nũhoro nĩ makĩtia andũ tondũ rĩrĩ kama no imagine mwe mũkawa mũkoretwo. Mwe mũkawa kana ai handũ mũkũnyuaga cai. Nĩ kamutugo gaka ka goons. Niko karathi rĩu gekĩte atĩ gatheremete rĩu gaciarĩte rĩu ũkoro ũyũ. No mũnene wa borithi wa DCI gũkoretwo Kĩnyua araiga atĩrĩrĩ acio tũtiramatigithĩria na kumbe wiki igĩrĩ nĩ maroragire andũ ana mategĩrwo kũraga taigua igwera maraiga igwera kũratuĩka he said just week ago they managed to kill 4 armed robbers in the area magĩrwo manyite andũ ti kũraga aya mena mĩcinga nĩ kũrathũkanĩria ndwagĩrĩrwo kũraga ona mũici ndwagĩrĩrwo mũnyite athiĩ agatuĩrwo anga nĩho thĩna ũrokĩra wa kũhũrana na ũkoro ũyũ Kamau mũndũ anyitwo mũndũ agakũraga kana akoraga mũndũ wanyu